Ta. Thimo 16 18. Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. Ta thikĩrĩria. Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. In another version, mwĩtĩo ũtongoragia kũgwa. Rĩrĩa ũkona waingĩrwo nĩ mwĩgatho, ũkamenya mwanangĩko wĩ thutha. O ũrĩa ũrĩ naguo, o ũthaka ũrĩa wĩ naguo, o hinya ũrĩa wĩ naguo, shape ĩrĩa wĩ nayo, thira ũrĩa wĩ nayo, rĩrĩa ũkaingĩria mwĩtĩo, mwĩtĩo is a character ĩmwe ĩhũthagĩrwo nĩ magerio. Na andũ aingĩ ũrĩa ũrona magwĩte hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ tũkonda nĩ magerio-inĩ kwĩra Ngai, ona mwĩtĩo ndũkanareke ũngore. Nĩguo, ona mwanangĩko ndũkanareke ũngore. Don't let anything change me. Just be yourself. O ũrĩa ndarĩ itarĩ. Ũrĩa wĩna indo ciothe nĩ aikare nake ũrĩa ũrĩ ũrĩa ũtarĩ aikare tarĩ. Ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa wa ma. Ũrĩa wĩ nacio aikare ta atarĩ na ũrĩa ũrĩ aikare ta arĩ, na nĩgetha ngoro yaku ndĩkanagwe magerio-inĩ, tondũ caitani nĩ arĩkire kũmenya ũndũ ũmwe. Aha ngũmwĩra horeire nĩgetha ũthire we nĩoĩ ũka ũka mũndũ wa Ngai, caitani nĩoĩ ndangĩkũhota, tondũ akũmenya ndangĩkũhota no ekire ta Ayubu, either akũhoere rũtha rwarema akũhĩtithanie na Ngai. Ngwĩra ũhoro wa wĩ haha mũndũ wa Ngai ũkahora. Mbarĩ ya Isiraeli mauma Misiri matuĩkanĩtie magĩthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩao, nĩ makinyĩrĩire handũ kwa mbarĩ ya Edomu. Mbarĩ ya Isiraeli nĩ ciana cia Jakubu, mbarĩ ya Edomu nĩ ciana cia Esau. Mbarĩ ya Edomu tondũ nĩ ya Esau nĩ arĩa matunyirwo rigithathi, makĩrana atĩrĩrĩ, Nĩwona andũ arĩa? Andũ arĩa nĩ oru. Nĩtũiguĩte ngumo, mahũrĩte Ameleki, makahũra Amori, makahũra Amoni, makahũra Ajebusi, tũtikũmetĩkĩria magere gwitũ. Hawatapitia huku. Makĩũrania tũgwĩka atĩa na andũ aya nĩ oru. Mũnene wao wetagwo Balaki wa Siporu Agĩtamana, akĩũrĩrĩria akĩrwo nĩ harĩ mũrogi mũgeki ũgekaga na kanua ona ti mĩthaiga wĩtagwo Balamu. Na agekaga andũ magathira, angĩkwĩra ũro nĩ wa ũro, ũroharagana nĩ waharagana. Akĩmwĩta akĩmũtũmanĩra na marũa oke. Oka akĩmwĩra wĩra mũhũthũ. Na mũthomage Bible. Oka akĩmwĩra wĩra nĩ mũhũthũ mũno ũrĩa ndĩrenda ũndutĩre. Ũnumĩre andũ arĩa matigoke manyagane na kũu tondũ magera gũkũ nĩ twathira. Balamu akĩoya ndigiri akĩhaica kĩrĩma-inĩ mwena ũyũ akĩmera mbarĩ ya Isiraeli mũro agĩthiĩ kuga mũroharagana akauga mũroingĩha kagarũrwo nĩ roho wa Ngai kanua akauga no hau horu agacenjia position Inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli, mũro agĩthiĩ kuga mũrothira, akauga mũrotherema. Baraki akĩmũria mũndũ, kaĩ ngwĩrire ũrute wĩra ũrĩkũ? Ngwĩrire ũrume ti ũrathime. Aumire ndigiri igũrũ akĩmũra reke ngwĩre, aya mena Ngai wao matingĩrumĩka. Kĩrĩa Ngai arathimĩte, aya matingĩrumĩka. Balamu akĩmũra ĩhĩ, Baraki akĩmũra ĩhĩ, no ũgĩcokirie mbi. Kĩmũraca nĩ ngũkuonia ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa kĩragiria marumĩke rĩ, nĩ tondũ me haha na Ngai. Ũguo. Ũngĩenda wega, aya ona matirabatara kũrumwo. Meheranie na Ngai wao. Ngai wao nĩwe ũkũmanina. Ta thikĩrĩria haha wega. We maheranie na Ngai. Wameherania na Ngai ona ndũrabatara ũmatonyie magerio-inĩ tu. Maharũka kũu, Ngai wao amanine. Kĩmũra tũgwĩka atĩa? Thondeka party, ruga iruga inene mũno, ũcoke ũmandĩkĩre marũa ma invitation, na iruga-inĩ rĩu gũkorwo tũirĩtu tũrĩa na twĩhumbe ũrĩa ũcoke nyĩmbo iria igũkorwo kũu hatigakorwo na rũmwe rwa Ngai wao, ikorwo ciothe nĩ cia mĩhianano, na iruga-inĩ rĩu mũige Ngai ya mũhianano harĩa mbere yanyu, no mũreke maingĩre tu maine nyĩmbo icio na mainie airĩtu aya. Mainie airĩtu arĩkũ? Aya anyu a ndũrĩrĩ, na macoke marĩe na manyue ndibei yanyu na maine nyĩmbo icio. Ngai wao nĩwe ũkũmanina, tiwe. Ta imagine. Na kũu nĩguo ngwenda mũnyite ũmũthĩ. Mwaingĩrio magerio-inĩ handũ mwaingĩra inyuĩ, Ngai wanyu we mwene amũnine. Koguo kĩndũ agĩrĩirwo kũhoyaga nĩ hau, na ndũkanareke ndonye magerio-inĩ, no ũhonokagie, tondũ waingĩra kũu Ngai waku nĩwe ũgakũnina. Rĩu mbarĩ ya Edomu magĩthondekire ndaci, makĩ-invite Isiraeli. Anake magĩũka, mationete mĩhumbĩre ta ĩyo kwa Isiraeli, tondũ kwa Isiraeli nĩ decent. Magĩkora bituko, rwĩmbo rũgĩkĩrwo, magĩkĩina hei hei, twatembea pole pole, magĩkĩina kũu, makĩina tũirĩtu tũrĩa twĩhumbĩte nguo cia ũrathani, anake andũ arĩa a mbarĩ ya Isiraeli makĩinia tũirĩtu matirĩ mona ũrĩa twĩhumbĩte, nyondo ciĩ nja, maũndũ marĩa mangĩ mothe me nja, nĩ ta half naked. Anake aitũ matirĩ mona ũũ mbere ĩyo, magĩthiĩ mainĩte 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 tũirĩtu magũtwarana na rwĩmbo magĩthiĩ maumĩtie na nja mũndũ ũmwe wona gake magathiĩ mainĩte ũguo atĩ hau ngũhutĩire ndaria nda yako ũraigua ũkĩara na kũngũnyite makĩhũra kono magĩthiĩ mainĩte mauma na nja-rĩ tondũ hatirona ũndũ rĩ makĩanjia gwĩka maũndũ ma wendo na airĩtu acio magĩtonya amwe makĩhĩtia mũno mathire magĩtonya hema-inĩ ciao cia mahoya ũmwe agĩkoma na mũirĩtu kũu no mũndũ wetagwo Hofini rĩrĩa akorire ũguo akĩmenya mbarĩ ya Isiraeli nĩ yathira. Hĩndĩ ĩyo marakara ma Ngai, Ngai areka ũũ. Balamu nĩ ainũkire na tiwe ũramaroga. Tiga gũtinda ũkiuga wĩ mũroge nĩwe werĩanĩirie. Hujarogwa na mtu nĩ gĩthũri wehũrire. Nĩwe wetonyirie magerio-inĩ wona wĩ mũthaka, wona wĩna mbia, wona wĩna hinya. Nĩ wonire ndũngĩrwo rĩu. We nĩwe wanyararire mũrũme guo tondũ wĩ mũthomu kũmũkĩra na mbia iria i mũciĩ-inĩ cianyu. Wambĩrĩirie na kũmena kĩgongona kĩa mũciĩ. Mũthuri nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ. Nĩwe weninire. Mbarĩ ya Isiraeli nĩo menina. Nĩo makorire tũirĩtu tũtũ makĩnyua njohi cia ndũrĩrĩ, makĩrĩa mĩgate ya ndũrĩrĩ. Harĩa mbere hena ngai ya mũhianano na nĩ marĩ na watho ndũkanainamĩrĩre. Magĩka igongona rĩa ngai ĩngĩ, makĩnyita tũirĩtu tũu tũpĩpĩlĩmbi tũpĩpĩlĩmbi tukimatwara pole pole twazienda mbamba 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 hey wai hey wai wai makabilia wai wai pa pa beregete popo mpapa kona kona baby hey kona kona baby makihora kona mahura kona kona baby Na nini unifuatafuata wewe? Kairĩtu gakĩigwo thĩ mwanake hekarũ-inĩ mũndũ wĩtagwo Hofini ona ũguo akĩoya itimũ akĩrakara ithenya rĩa Jehova mwanake ũcio igũrũ rĩa mũirĩtu ũcio akĩmũtheca itimũ rĩgĩtũrĩkania mwanake rĩgĩtũrĩkania mũirĩtu rĩgĩtheca thĩ Ngai akĩra Hofini, job well done, nĩ ndakena mũno. No ona kũhana ũguo, nĩ ngũmanina. Makuire 20,000 na icio. Matinoragwo nĩ Balamu, matinoragwo na kũgekwo, matinoragwo na kũrogwo, mathondekerwo kĩgongona. Ĩraga Ngai na ndũkanareke ndonye magerio-inĩ. Ona ciagĩra, Hallelujah. ona mathakara, Yes. ona nyĩmbo ciao ciagĩra, Aha. ona magongona mao magĩra, Yes. ona hiki ao mathakara. Hey. Ndũgatũtware magerio. Ndũgatũtware. Magerio. Ona nyĩmbo ciao ciagĩra gwĩ citũ. Nĩ tondũ ũngĩkĩgerekania atĩ ngatho ici ndaci ndaci mwathi wa nginya kĩmũira kĩu ngatho ici ndacitũ mũcoka ũkompia na inama inama ina ndona ciao nĩ njegega inama inama itirĩ ciao nĩ iraikio inama inama na ithuĩ haha Paũlũ akĩmera nĩ andũ aitũ ona citũ ciacong'iha rekei tũikare gũkũ. Hallelujah. Hallelujah. Rĩu rora priest team itũ ũrĩa mehumbaga. Rĩu rora these are priest team kakairĩtu. What's your name? Eh? Aria a Christine. Na ĩno nĩ priest team itũ. Rĩu coka compare arĩa makoragwo kũrĩa. Nĩ ta gakacibũ eyohete Gũkũ guothe kwĩ nja. Rora itũ arĩa mahingĩte mĩrango ya. Tũikare na aya. Ona wenda kũhikania rĩ, ũka gũkũ. Nguo ici ti njohe na nyororo. Kwabatara ciume no iru. Hey. Ingĩhikia mũtumia wĩhumbaga ũguo aca. We na weka ũhiki twakũhe rũtha rĩ. Zitata. Itatoka tu. No rĩu arĩa menũi arĩa mũkũina nao tu na nyĩmbo ciao nĩ thaka gwĩ citũ. Nĩ thaka. Na we andũ ciĩkagwo ũguo mũgithũ mũbuto ũnyitĩirwo haha ũũ. Ndimenya nĩ kana nĩ kũgwa ũgũaga ũnyitagĩrwo haha. Tũragwo ũnyitĩirwo haha. Yang sang pa ring ting yang hey. Akwa wing tam dat. Ige ige. Yo da king. Ithuĩ ona twaga kũnyita tũrũge tu ũguo. Ũguo twĩthĩ. Twĩ iria iriku. Ego rekei tũgoce tu. Tũtikanahĩtithanio na Ngai witũ. Arotũhonokia. Amen. Hallelujah. He mũini ũmwe wainĩte wona kĩero kĩahenia wĩhũgũre Mwena ũngĩ one mathiko. Wona kĩero gĩkĩ mwena ũrĩa ũngĩ coffin. Mwathani nĩ waheanire ũkaririkanaga mitha ĩyo ũkaregera kũ ndakwĩra nĩ makompea nyĩmbo ciao na citũ. Guoko kwa Jehova atĩ rĩu gwacika gwitũ nĩ ũũ. Guoko kwa Jehova Kwĩ wĩra-inĩ. ĩ maũndũ mothe Marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, twathĩkĩra guoko kwa Ngai. Nĩ ndĩrona mũndũ angĩrora na maitho ma mwĩrĩ nĩ ekuona ithuĩ ti ta tũĩ thĩ, ta tũrĩ athĩni, ti ta tũrĩ athomu, ti ta twĩ hakiri. Ĩ na arĩa maraina mehumbĩte ũũ arĩa nĩ njaga na makagarũrũka magatingiza marorereirie kamera ũkona kũu ta gwĩ kwega. Ũguo nĩguo mbarĩ ya Isiraeli mekirwo, matwekeirwo ũguo makiuga ai inama inama. Hey. Mainama inama makuire ngiri mĩrongo ĩrĩ na Tatu. ngiri mĩrongo ĩrĩ na cigana. Reke tũine o kahora ithuĩ nginya arĩa athuri nĩ kwengera. Reke tũtungate Ngai witũ o kahora. Atĩ Dar es Salaam ngacika. Ona ũtekĩte ũguo no ũgũthiĩ matu-inĩ. Chu, apicha, apicha. Atĩ tu kabicha, kabicha, kara, akrrrr, go. Tũthiĩ o kahora. Ona cia mwena ũrĩa ciagĩra. Ndũkanetonyie magerio-inĩ. Amen. Na ũtũhonokagie Ũũru-inĩ. nĩ ũndũ Ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Ta nĩ imagine ndagũrĩte kanga icio igĩrĩ ngatumithia Nigerian garment kĩa igũrũ na gĩa thĩ, no bundi ũrĩa wandũmĩire ndeheretie irumi icio ndarengire hau na ndetwo conference ngahunjie kanitha mũcemanio na andũ makĩria ma ngiri inya. Rĩu ndaingĩrire hĩndĩ ĩyo hana ndũgũ ici rĩu na nĩ ũ mũhinyarĩre ndahanaga aca ũyũ na nĩ mwegega Ngai anga nĩ ta nuthu ya wacira na nĩ ndaingĩra mandoragwo makona mũhianano mũicũhie na ndwagĩrĩirwo kũinamĩrĩrwo. Ndoka ndaikara harĩa kĩgongona-inĩ nĩ atungatĩri magĩikaraga kũrĩa kĩgongona-inĩ ndagĩrirwo hau nĩ security ngĩrwo brother kwanja ndĩrwo brother hau nĩ hahunjia ngeherio to ndihana nderio ta imagine ngĩrwo hau nĩ hahunjia ngĩikario kũrĩa thutha ma security ta maya mena marendio kĩarĩ gĩthomo kĩnene mũno kĩaumĩtwo mĩena yothe Kenya nĩ kĩũngano na nĩ ndĩrahunjia session ĩyo. Later on Bishop Wachira magĩgĩũka na makari mao na hunjia aingĩ andũ makĩrĩ na nda andũ atheru mena mathuti ma rũraya magĩikĩra kĩgongona-inĩ. Bishop Wachira kĩũria ako wapi JJ mwinjilisti akĩrwo ndionekete andora nyona akĩnjĩra njũke mbere ngĩmwĩka agĩtũmana ngĩmwĩra sawa no nĩ nĩ ndahunjagia. Let me tell you, when I stood to minister, roho wa Ngai akĩharũrũka andũ makĩanjia kũgwa. Bishop Wachira anjĩrire ndonete ũguo mbere ĩyo na ndĩna kanga ti ũrĩa mũndũ ĩkĩrĩte ũmũtuaga mũndũ. Amen. Mũndũ nĩ gũkũ thĩinĩ. Hallelujah. Akorwo ũkũrora arũme aya na nguo ici na ithũri Nĩ ũkũnyarara kĩrĩa gĩgakũguna. Nĩ ũkũnyarara kĩrĩa gĩgakũgu. No nyende mũhũrĩre mũtumia ũyũ rũhĩ. Ngĩmũhikia ndarĩ gĩtiribũ, ndanyitagwo nĩ gĩthingithia, korwo mwĩ gĩthingithia, mũrata wakwa ũretwo gĩthingithia anyitaga akanjiga haha, akahũra mbaru ngita ũguo atĩ atĩ and the Lord we pray, mbaru ciakwa gũthirĩkia ribarori, ngathekererwo ma nĩ aini tarĩ kahĩnju ũguo haha, anjĩkaga mbaru atĩ nĩ kũina, na nĩ njũĩ ainaga gĩthũngũ atĩ if Lord, if heaven is not my home, oh, what shall I do? Na nĩ mbaru ciakwa. Na ndĩrona ndakorire ũrĩa ũrĩa mwarĩ wa baba e thibitarĩ akĩrigitana, and I appeared. Ngwĩciria ndora rĩ, ona arata ake nĩ mamwĩraga, Phyllis, haha nĩ gũte haha. No, ona andũ ao nĩ mamwĩraga, ai, gĩthomo gitũ gĩothe gĩakĩũrĩra thĩ, twagĩkera tũĩ waunjuga. Agĩikia mborera. No he ciugo ciarĩtio nĩ mwathani, korwo wamenya nĩ ũrakũhoya maĩ nĩwe ũngĩmũhoire. And today she is here, the first lady of this church, Madam Bishop. Eh? And God made me be a voice, a figure, an opinion in this nation. Tiakorora andũ aya ũguo nĩ ũgũthiĩ kwa ngoma, airĩtu arĩa megũkũ worio nĩ ũmwe wa aya, tiga kũmuona ũguo rĩu. Don't see them today, see them 4, 5 years, 10 to come, they'll be millionaires. Hallelujah. I said they will be millionaires. Amen. Ndakora airĩtu aya ũguo, they can make the best wives. Yes. I tell you, tondũ marutĩtwo gũkũ priesthood. No we akorwo kwenda acio a inama inama, ikũrũka ũguo tonya Tanzania, ikũrũka ũguo tonya na gũkũ ũrarĩa ũkĩina mũnyenyu mũnyenyu, no kauga kanitha ndũĩ nĩ tũboekaga mũno, kanitha nĩ tũboekaga mũno, ona aya no aitũ, ona inia marĩna no aitũ, ona gũkĩra andũ angĩ mainaga nyĩmbo icio. No, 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 ndũkanareke mũkaraci na Ngai, tondũ ndũkaninwo nĩ mũrogi, ndũkaninwo nĩ kĩrumi, mũkahĩtani na Ngai waku wĩnine. I add to this, andũ aya makĩkaragathi ma appreciate. I add to that, no woragire Samson. If I may ask someone, who killed Samson? Nĩwe weyũra. No woragire Samson? Derira. Nĩ Delila. No woragire Samson? Derira. Eh? Derira. Delila. Niwe mwene. Ehe, we wanjĩra. Nĩwe mwene. We wanjĩra. Derira. Delila. Yes. Kũringana na maandĩko, andũ monaga tarĩ Delila waninire Samson, no ti Delila. Samson committed suicide. Nĩ erĩtwo nĩ nyina, tigana na airĩtu arĩkũ? Yeah. Nĩ akanĩtio. Lakini he ignored counsel. He ignored counsel. Atarorĩ na icoka na hinya. Kwanja Biblia yugaga erire nyina, ngũrĩrai ũcio nĩwe ngwenda. Akĩinvolve na airĩtu a Timina, maraya ma Timna, nginya kũndũ atunyirwo mũirĩtu ndakũhikia nĩ ithe akĩneo mũrũgamĩrĩri, agĩthiĩ akĩnyarira andũ acio mũno. Samson ekĩte maũndũ moru, tondũ nginya he handũ erĩtwo aracia ikonde 100 cia nyama cia arũme, agĩthiĩ akĩnyita arũme 100, agĩtinia ikonde, agĩtwara kĩracia. Samson killed himself. Samson ignored the parents. Samson ignored the word. Samson nĩ aignoire kĩrĩra. Samson ndoragirwo nĩ Delila. He surrendered himself to Delilah. O nĩwe wetwarire. Na nĩwe wakomeire ciĩro cia Delila na akĩmwĩra hinya ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ, ũngĩrenga njuĩrĩ ĩno. Samson killed himself, destroyed himself. Arĩa mwĩ haha mwĩna ũndũ Ngai amũhete already, Ngai aromũhonokia ũũru-inĩ Amen. na ndakamũtware magerio-inĩ. Hallelujah. Wanyita mbeca ũguo ciaragĩrie, ũgacira na mũtikanandware Magerio-inĩ. Magerio-inĩ. Wathoma, wanyita ndigiri, iratathi ũguo, rĩarĩrie na ndũkandware. Magerio-inĩ. Kwĩ achievement ingĩ ciũkaga thĩinĩ wa maica ma mũndũ, no nĩ the beginning of your end. Nĩ mũĩ kiugo kĩu? Beginning of your end. No mũcemanie na mũndũ ũguo akwĩra I love you, uge I love you. Mũthenya ũcio ũkorwo wĩ beginning of your, kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku. No wohe nda na ũrũhie mũno, nĩ ndĩragĩire nda, no nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku, tondũ ndeo ũcio wĩ ndeo nĩwe ũgakũraga. That's the beginning of your end. No ũhikanie na ũkene mũno nĩ kũhikania, no ũhiki ũcio ũkorwo nĩguo the beginning of your end. Ũhikĩtie mũndũ wa mangũ, mũhiki umĩte mbarĩ-inĩ ya mangũ, mũhiki umĩte bamĩrĩ-inĩ nume, and you end up suffering. Ũrarĩ successful mbere ũthire na ũthĩne. We have seen it here. Gũkwana kairĩtu tũkamamũkĩra mũno wega mũno na makaina mũno magacoka magakua na kĩaitũ. And at the end of the day wageria kũria ng'ania athire gũkerwo na mũgate wiki ndangĩona. Na mwanake was the best giver, mũndũ wĩna indo ciake. What happened after this wedding? What happened after kũhikia mũndũ ũyũ? Kwani alikuwa ametoka wapi? Ĩraga Ngai na ndũkanandware magerio-inĩ. Hallelujah. Na watu akorora mũndũ, don't look at the natural beauty. Ti akorora ũthiũ ũyũ. Biblia yugaga ũthaka nĩ wa tũhũ. Ngoga nĩ cia tũhũ na ũthaka nĩ wa kũhenania. Ũthaka nĩ wa kũhenania na ngoga nĩ cia tũhũ. Mũtumia mwega umaga kwa Ngai. Amen. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ the best. Mĩgũnda na magai no ũheo nĩ thoguo. But a good wife comes from God. Wona wona ahiki mutumia muthaka muno no mũrĩringanaga maringa na mburoti yothe, arũme arĩa othe me hau mũrĩringanaga maringa, agakua rũcithĩ cio ũngĩ mũgũgũta, cio ũngĩ ihu rĩa mũromo, cio ũngĩ nĩwe wĩna mara nginya nyama iria itarĩ maringa. No we nĩ ũregana ũrĩhikĩtie mũndũ mũthaka nakwenda gũka nake, meet my wife, tigana na wife, character, character, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũru-inĩ. Uga arĩ we itegũkugĩra. Just say it. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ko tangĩtiga kuga na ndũgatũtware, tondũ we kaĩ mũrĩ aigana. Na ndũkandware magerio-inĩ, no ũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Matthew chapter 5 number 25. Aisiraeli nĩo menina. They never negotiated. Admin, haha he kaũndũ gegũgũkenia akorwo na Bible yaku, hingũra that verse. It is very, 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 very encouraging. Very, a lot of wisdom. It's power packed. Nĩ wenyetereire ũkinye. Yes. Hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra. Chapter 25, control, chapter 5 number 25. Thank you, Miroge, you are correct. I'm talking to the control. Arĩa me control to change the scripture. Matthew chapter 5 verse number 25. 25 ngĩmwĩra na Gĩkũyũ 25. 25. 25, gĩthũngũ gĩa Gĩkũyũ nĩ 25. Ĩĩ. Hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra. Acha, Mr. Dishon Kaidle, mũndũ wa Ngai, enda pole pole. Okay, sir. Usome waelewe kikweli. Mathayo 25, Mathayo 5 mwari wa 25 ĩrauga atĩrĩ, hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra. Hiũha kũiguithania na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra. Are you seeing it? Eh? Quicken, con hasten to reconcile with your adversary. Yes. Nĩguo harauga. Settle matters quickly with your adversary who is taking you to court. Do it while you are still together on the way, or your adversary may hand you over to the judge, and the judge hand you over to the officer, and you may be thrown into prison. Ehe. Ehe. Hiũha kũiguithania. Hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra, nĩgetha mũgwĩtia ũcio ndagagũtware kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mũnene wa athigari, Ũgaikio korokoro-inĩ. Ehe. Ngũkwĩra atĩrĩ, Nĩguo hiũha kwĩiguithania na mũgwĩtia. Version ĩyo ĩngĩ ya Gĩkũyũ ĩrauga atĩa, senator, in your version? Hiũha kwĩiguithania na thũ yaku Ehe. ĩrĩa ĩragũtwara igoti-inĩ. Ĩrĩa ĩragũtwara igoti-inĩ. Ĩka ũguo Ĩka ũguo mũrĩ o njĩra-inĩ. Mũrĩ o njĩra-inĩ. Kwaga ũguo, Ehe. nĩ gũgũtwara kũrĩ mũcirithania. Hiũha kwĩiguithania na thũ yaku, hiũha kwĩiguithania na adversary, hiũha kwĩiguithania na ũrĩa ũrakũgeria hĩndĩ ĩyo mwĩ njĩra-inĩ mũtanakinya kũmũtuanĩri cira. Ũngĩkorwo na thĩna na mũndũ, before mũkinye igoti-inĩ nĩgetha ũtuĩrwo harĩa ndĩrakũrire, ndũkanakinye defense dani, hiũha kwĩiguithania na mũndũ ũcio. Ĩĩ, hano ho mũndũ athaithaga mũndũ no kenyihie biũ ũtanakinyio, tondũ wakinyio nĩ ũkũnenwo kũ mũnene wa thigari, na mũnene wa thigari agũikie prison. Nĩguo harĩa harauga hiũha kwĩiguithania, hiũha kwĩiguithania na mũgwĩtia. He ũngĩkamenya wĩ rũgendo-inĩ rwa gũtwarwo werũ-inĩ, hiũha kũ negotiate, mwĩre kindly ke twage gũkinya hau between harĩa ũrĩ na harĩa magerio marĩ. Kwa Isiraeli nĩ mamenyete rwĩmbo rũrĩa rũthondeka kũrĩa na ndaci ĩrĩa nĩ mangĩahiũhĩte gũ solve this before they get there. Korwo Samsoni nĩamenyire, according to the book of Numbers chapter 6 verse 5 and 6, Numbers chapter 5, chapter 6 verse 5 and 6, atĩ mũndũ ũyũ ũkeyamũrĩra Ngai ndakanenjwo njuĩrĩ yake, nĩ ĩrekwo ĩraihe na aikare na njuĩrĩ ĩyo matukũ make mothe marĩa eyamũrĩire Ngai. Verse number 6, na ndakanegwatie thahu na kĩimba ona gĩgĩkorwo nĩ kĩa ithe kana nyina kana mwarĩ wa nyina kana nyamũ, ndakanakuhĩrĩrie kĩimba. Samsoni nĩ angĩanegociĩtire atanathi kũhutia kĩimba kĩa mũrũthi kĩrĩa gĩatũmire akue. Hiũha gũ solve problem before you get there. Before you get there, hiũha go solve that problem before you get into it. Hiũha kurekebisha tabia before it kills you, before the tabia kills you. Hiũha gũcenjia attitude, hiũha gũcenjia perception before it destroys you. Hiũha kũnina mwĩtĩo ũtanagũkũrehera mwanangĩko. Wĩrute kũnyiha ũtanarehe mwĩgatho waku, ũtanakinya wa gũkũnina. Tiako brag, niĩ ndĩ mwĩtĩi na ona mwĩgatho no wakwa. Harĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo gwa gĩthima ugaga ona arthritis no itũ. Unahota gũkorwo nawe ũkiuga ona mwĩtĩo nĩ wa mwĩtĩo nĩ wakwa na ona mwĩgatho no wakwa, kũrũra nĩ gwakwa, ona kwaga kũinũka no gwakwa, ona korwo kũrĩ andũ aingĩ matakĩinũkaga. What are you taking pride in? It's my business. This is my business. Mind your own business. Samson era nyina, keep off my business. Nyina akĩehera, ona gũthikwo ndathikirwo kwao. And I'm sorry to remind you, Samson nĩwe mũndũ ũrĩa ũtaciarire, mũthamaki ũrĩa ũtaciarire. Thutha wa mĩaka ĩrĩa atongoririe Isiraeli, ndagĩire mũka na ndarigithathire. Samson ndatigire rũciaro gũkũ thĩ. If you are unmanageable, you'll be useless. I'm sorry to tell you so. Na nĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa itamũkenetie. Rĩu amwe nĩ mararigwo ndaciarirwo nĩ kĩ, ndĩ wa kĩ, kamami atangĩngĩra kana kũrĩ andũ mangĩgũra bishop ũyũ twendie. Eh, we can sell our bishop nĩ marenda. Listen to me, I'm telling you how scriptures are. Ndũkanetĩkĩre gũtonya magerio-inĩ. Hiũha, hiũha kwaria na igũrũ before. Na nĩkĩo Mwathani aratũruta ihoya rĩrĩ, hiũha kwĩiguithania na mũgwĩtia atanagũkinyia, tondũ wakinyio, wakinya harĩa Isiraeli marĩ, ndĩrenda gũkwĩra makuire ngiri 23 nginya magĩkinya kwakĩrwo mũhianano marorage nĩgetha mahone. Walijimaliza wenyewe. Jeroboamu wa Nebati anyitire Isiraeli akĩmera mũtigũcoka gũthiĩ mahoya Jerusalemu, nĩ kũraihu. Go home and read First Kings chapter 14 verse number 19. Mũtigũcoka gũthiĩ Jerusalemu, nĩ kũraihu. That is Jeroboamu wa Nebati. Mandĩkĩre hau, First Kings chapter 14 verse number 19. Erirwo atĩrĩrĩ, andũ managana. No Jeroboamu no akĩria na mũndũ agoka tũmagerio-inĩ hanini tu tamenya. Na maũndũ marĩa matonyagia andũ magerio-inĩ, maũndũ marĩa mega mũno ma gwĩka something good. Ndũngĩtega mbĩa na thigara. Tũrenda kũnyita mbĩa, ũmĩigĩre thigara igĩrĩ hau na kĩbiriti. Mbĩa ĩtegagwo na kĩ? Ũguo mũndũ ategagwo na kĩrĩa ende. Kanyama. Ya akorwo wĩ mwĩtĩi, ũrĩreherwo kamwĩtĩo. Korwo wĩ mwendi mbia, ũrĩreherwo ũcio. Na thĩ ĩno ndũkarĩkia gũkena. Suleimani acaririe gĩkeno, akĩhikia mũtumia wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, 700, na akĩgĩa na concubine 300 me 1,000, na ndaiganĩrire nginya agĩkinya handũ akĩandĩka maũndũ maya mothe no matũhũ. Agĩcoka akĩandĩka, thĩinĩ wa arũme 1,000 ndatuĩria, nĩndakorire ũmwe mwerekereru, no thĩinĩ wa atumia 1,000 gwethwo gũtionekire ona ũmwe. Ngai ararĩ ithe witũ atumia, Mwathani Ngai, atĩ thĩinĩ wa arũme 1,000 gwethwo mwerekeru nĩhonekire, no atumia 1,000 hationekire. Makosa, makosa, tionekire ona ũmwe. Suleimani agũire o magerio-inĩ tu ũguo, agĩtindĩrũka, na nĩerĩtwo nĩ ithe, waikara ta ũrĩa Jehova athanĩte, we Ngai nĩagagũkinyia ũrĩa njĩrĩire. Na nĩerĩte Daudi, waikara naniĩ, nyũmba yaku ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩgũcurio. Ta imagine lineage ĩyo ĩkiuma mũndũ mũru, Jeroboamu wa Nebati. Nĩũkinyire ho? First Kings chapter 14 verse number 20, verse number 19. Na atĩrĩrĩ, ciĩko iria ingĩ cia Jeroboamu na ũrĩa ahũranire mbaara, ona ũrĩa athamakire-rĩ, ũhoro ũcio nĩwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma ihinda rĩa athamaki a Isiraeli. Narĩo ihinda rĩrĩa Jeroboamu athamakire rĩarĩ mĩaka 22. Nake agĩgĩkoma hamwe na maithe make, Nadabu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Na rĩrĩ, Rehoboamu mũrũ wa Sulaimani nĩwe wathamakaga Juda. Na hĩndĩ ĩrĩa Rehoboamu ũcio ambĩrĩirie gũthamaka, nĩaninĩte mĩaka 41, nake agĩthamaka mĩaka 17 o kũu Jerusalemu, itũũra rĩrĩa Jehova aathurĩte mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli. Verse number 9. Verse number 9, sorry. No rĩrĩ, we nĩwĩkĩte ũũru gũkĩra arĩa othe marĩ mbere yaku. Nĩ wĩkĩte ũũru gũkĩra arĩa othe marĩ mbere yaku. Can you imagine mũndũ akĩrwo ekĩte ũũru gũkĩra arĩa othe manakorwo mbere? Nĩ ũũru nĩ ũũru ũrĩkũ ekĩte? Chapter number 12, coka thutha, 12 chapter number 12, verse number 28, verse number 28. Verse number 12. Tondũ ũcio mũthamaki agĩgĩthiĩ ndundu nĩguo amenye ũrĩa egwĩka. Agĩthiĩ ndundu nĩgetha, by the way, mĩrũgĩ ũtanathoma hau, I love the way it is happening here, atĩ get back there where you are, atĩ nĩ wĩkĩte ũũru gũkĩra arĩa marĩ mbere yaku, ũgethondekera mĩhianano ya gũtwekia, na niĩ ũkanjikia thutha waku. Na Jeroboamu no kaũndũ kanini tu ekire, kanini tu. Verse number 28. That's okay, that's okay. Tondũ ũcio mũthamaki Tondũ ũcio mũthamaki agĩgĩthiĩ ndundu nĩguo amenye ũrĩa egwĩka. Nake agĩgĩthondekithia mĩhianano ĩrĩ na njaũ cia Agĩthondeka thahabu. mĩhianano ĩrĩ ya njaũ cia thahabu. Agĩcoka akĩra andũ ake atĩrĩrĩ, Agĩcoka akĩra andũ ake atĩrĩ, inyuĩ Aisiraeli aya, inyuĩ Isiraeli aya, ngai cianyu iria ciamũrutire bũrũri wa Misiri nĩcio ici. Ngai cianyu iria ciamũrutire bũrũri wa Misiri nĩcio ici. Nayo mĩhianano ĩyo ũmwe ũkiuga Atĩrĩrĩ, tamba ũtige hanini ũhoro wa go back again, go back, verse 28. Tondũ ũcio mũthamaki agĩgĩthiĩ ndundu nĩguo amenye ũrĩa egwĩka. Nake agĩthondekithia mĩhianano ĩĩrĩ ya njaũ cia thahabu. Agĩcoka akĩra andũ ake atĩrĩ, ũhoro wa kwambataga Jerusalemu nĩũkũmũgĩtĩra hinya mũno. Kinyia hau. Ũhoro wanyu wa kwambataga Jerusalemu wĩna thĩna mũno. Kũrĩa matũire mathiaga mahoya, erwo nĩ ngoma rehe idea atĩ nĩ kũraihu, mũtigũcoka gũthiĩ priesthood. Ĩĩ, kuma Umoja. Ĩ, nĩ kũraihu. Ĩĩ, thabarĩ ĩyo nĩ nene, atĩ nĩ tha enacio, na nĩ atarwo nĩ andũ Jeroboamu atĩ andũ aya nĩ mathiaga kũnene mũno mahoya. Solve this problem, kanitha wao wĩ haraya. Kĩũria, twĩke atĩa? Aka njaũ igĩrĩ. Agĩetha njaũ igĩrĩ. Agĩetha njaũ igĩrĩ agĩaka. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ũmenye nĩ mũtũ- nĩ mũndũ ũgũrũki. Ta rorai haha, Aisiraeli aya, ngai cianyu iria ciamũrutire bũrũri wa Misiri ĩ ici, na nĩ njaũ igĩrĩ aka. Na nĩoĩ tiguo kũrĩ. Hau tu haninire Jeroboamu wa Nebati. Akorino nĩ tũinaga Jeroboamu wa Nebati mahĩtanirie na Jehova rĩrĩa akĩire ĩhĩ Ngai njũru mamĩhoyage wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenehie. Ndenda nyite kiugo gĩkĩ mahĩtanire na Jehova verse number 29 mahĩtanirie kiugo kĩu kĩingĩre mũtwe kũhĩtania na Ngai no nyite wega haha mũno mwarĩ wa baba kũhĩtania atĩ mahĩtanirie nĩ kaba mwĩrwo mwahĩtanire na mũthuri mwahĩtanire na mũtumia mwahĩtanire na ciamani no ti Jehova no ririkane ciugo cia Samueli kiuma kanua gake ũrĩa erire erire mũndũ gwĩtwo Saul amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũũ weka akĩmũria nĩ atĩa ũguo weka weka ũguo nĩkĩ ndũngĩkire ũguo nĩkĩ ekĩte nĩ kwĩrwo akanine Ameleki agatigia ndũrũme na iria noru na ndegwa na mũthamaki wao wetagwo Agagi na ndegwa iria noru akahitha. Samueli akinya gwake amwĩrire nĩ atĩa ũguo wĩkĩte kwanja Saũlũ amũtũngire akĩmwĩra ndungatĩte Ngai biũ thiĩte na mĩtugo ĩrĩa anjĩrire akĩmwĩra ĩhĩ nĩ wĩkĩte ũrĩa akwĩrire ĩĩ Samueli agĩkira ũguo akĩmwĩra na mĩananĩrio ndĩraigua nĩ yakĩ ndĩrakĩigua mĩanĩrio ya ndũrũme ndĩrakĩigua ndegwa irania na ũgacoka ũkandũnga kũnjĩra ũrĩa wĩkĩte Nĩkĩo ndĩramwĩrire hwaĩ thiĩ mũciĩ andũ maciaro maringane na kwĩrira arĩ ithe witũ. Rĩmwe no ũkĩhana woe moko igũrũ ũguo uga he is the Lord. He is the Lord nginya Ngai aigue nĩ ũramwĩta Lord nginya ũrutĩte rũrĩmĩ he is the Lord. Nĩguo tweng he is the Lord. Nĩguo ndĩrona gĩthũngũ ici kĩrario. Nderire kahĩ gakwa kaigana ũũ ũguo ta gathundo ndĩrakera bible ĩtagwo pipe ndamwĩra hiyo inaitwa pipe ranjĩra hapana daddy si pipe ndamwĩra inaitwa nani bible ndĩramũria atĩ bible ndamwĩra ĩ nĩ bible ranjĩra hii daddy si bible bible rĩu niĩ ndingĩhota ũguo I cannot do, I cannot no nĩ ũgũgĩũka haha we ũkĩ Amazing. Ndĩrauga he's-the. Ngai agakũria nĩ ũrakĩ worship wega ĩ no, no nĩkĩ kĩu ndĩraigua ndakĩigua mwananĩria wa TV ĩ gwaku yene ndakĩigua ĩkĩanĩrĩra watonyire magerio-inĩ wokire haha ũgĩtua mwega no ũkĩingĩra praise team na kwaya no he ihu arutĩte ũgĩikia kana kayore kĩoro hĩndĩ arauga hizele akwĩra nĩkĩ kana kau nĩ kana karĩkũ kau ndĩraigua karakĩrĩrĩra kĩoro ĩ brother ũkire gũkũ no kĩhonoka rĩu no kĩjoini athuri rĩu ũhurũkĩte haha wega watigire wate mũtumia na ciana ikinũ kĩhĩ gĩaku kĩna kĩnyatha gĩthiru mwena ũmwe ũguo na imira igĩrĩ njuhu haha harĩa kiuragĩrwo na mwarĩ wa nyina rĩa arakorora nyina endetie nginya omena cia gũthima na we haha na gĩkari ũragambia chui chui service yathira gambia chui chui baba agakwĩra nĩkĩ kĩu ndaigua kĩuga chui na mũkĩrĩro kĩrĩkũ gĩkĩ ndĩraigua ikinũ ũguo nĩguo saũlũ ekĩte athondekete maũndũ mothe wega agacoka agatũnga samueli nĩ njucĩte wĩra ũrĩa wanjĩrire ona ngorwo ndĩ mũndebora ona ndĩ mũgideoni ona nĩ batithĩtio na maĩ maingĩ Ĩ, na nĩkĩ kĩu ndĩraigua gĩkĩania mabati mau ũgitĩte namo rĩ githĩ matiaiyĩtwo thibitarĩ nĩ marania me gwaku atĩ atĩ wĩ eroda na kĩa kĩu wakĩte rĩ ithe ti kĩa mũtumia wa ndigwa ndĩrakĩigua gĩgĩkaya kũrĩ indo ikayaga itarĩ kanua ndani kaini erire ngai kareni mũrori wa mũrũ wa maitũ orio kaini moririo mũrũ wa nyũkweha akiuga kareni mũrori wake ngai akĩmwĩra ndiuma na ũru mũthuri horera mũthuri thai horera niĩ ndikũminĩte tũcinũrane kĩrĩa ndeka rĩ na nga ndiraigua Thakame yake ĩkĩngaĩra ĩ tĩri-inĩ. Thakame yarutĩte kanua kũ nĩgetha ĩkae ĩ tĩri-inĩ. Kĩmwĩra nĩ ũndũ wa ũguo we nĩ ndaruma tĩri ũcio tumũrire kanua wanyua thakame ya mũrũ wa nyũkwa. Ko Kaini nĩ amenyire asolve problem ya mbere atanarumwo tondũ acobire ya kerĩ. Hau nĩho agĩrĩire hakiri. Kaini agĩire hakiri hau tondũ erirwo nĩ ndaruma thĩ, tondũ Kaini arĩ fama, mũrũ wa nyina nĩ kũrĩithia arĩithagia, no Kaini arĩ wa kũrĩma. Kĩmwĩra nĩ ũndũ wa ũguo ũitire thakame ya mũrũ wa nyũkwa yahingũra kanua yameria thakame yake, nĩ ndaruma tĩri, kĩrĩa gĩothe ũkahanda tĩri-inĩ gĩtigakũra, nawe ũgũtũra ũrũraga. Kaini akĩra Ngai, ha na kaĩ itua rĩakwa nĩ inene-ĩ, na tondũ wakiuga ngũtũra njũrũraga handũ na handũ na wanumĩra tĩri-rĩ, arĩa makanyona githĩ to gũkĩnjũraga? Nake Ngai akĩmwĩra, aca, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanorage Kaini, okoka kĩmwĩkĩre rũrithithi. Kaini akĩnegotiate gũkua, agĩcoka athiĩ aikara akĩmenya hiũha kwĩiguithania na magwĩtia tana gũkinyia cira-inĩ. Akĩmenya Ngai ndarumire mĩako, arumire ũrĩmi, kĩingĩra mĩako-inĩ. Genesis chapter 4 verse 14, 17, Kaini agĩaka a city, akĩmenya gwaka city kũrĩma nĩkuo ndarumĩirwo, no mũjengo ca akĩdivert kĩrumi. Hiũha gũthondeka maũndũ, hiũha gwĩka ta Kaini, mĩgambo ĩrĩa ĩ tĩri-inĩ mũndũ ũcio watunyire. Menya ndĩraria ũguo ngĩarĩria andũ aingĩ nginya arĩa me in the church without walls. Kũu ũikaire nĩ ũĩ kwarĩ kwao, mwaingatire mũtumia wa kũu, mũrũ wa nyũkwa akua, mũkĩingata mũka mũkĩingĩra nyũmba ĩyo, na rĩu mũrĩ athuri a kanitha handũ na mũkaguo nĩ ciarĩndĩ. Ngai no augaga hei, ĩ ndiraigua mwene nyũmba ĩyo mũikaraga agĩkaya, no ũcio ndĩraigua. Samueli agĩthiĩ na mbere akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai nĩ agũtete na agecarĩria mũndũ ũngĩ ũrĩa mangĩiguana. Akorwo wĩna notebook andĩka kiugo kĩu, ũrĩa mangĩiguana. Ngai nĩ acaragia mũndũ mangĩiguana. Mĩrũgĩrĩra mũgatiga kũiguana na Ngai, Ngai ndagatiga gũtungatwo nĩ mũndũ ũngĩ agetha ũrĩa marahotana, ũrĩa mangĩ kwanja. Ngai ekuga ũrĩa mangĩigua petiko, rĩrĩa mũgatiga kũiguana na Ngai agakũrekia oe ũngĩ ũrĩa mangĩiguana, na ndaragũtera kĩndũ kĩngĩ, kiugo kũiguana. Ndĩretha mũndũ ũrĩa tũngĩiguana. Ndarĩkia nawe.